Ukirorera uri haraihu, itura ria Kiamahedu na Gacharagaine mwena wa Mathioya ni itura riri na riri wa miti, macani na micii ya andu, no wakuhiriria kuo mbica iyo ikagaruruka na gutuika kiriro kuri aikari a guku. Miatuka minene na iria ikiraniirie kundu guothe igithukangia barabara, migunda, ona micii ya andu iria riu ithamitie makiria ma family 30 na kumatiga matari na uikaro, magitigera nyumba ciao ciahota kumamomokera na gucungiriria hathara. Ndayokira ngeigua ria keri ni mabiu ndahutia ruthingo ngeigua ni nyumba iraina na ikaina biu. Koguo ni ndahotire gukira ngita ciana na tukikara metha-ini ta ndagika 5 ihiga rikiuma iguru rikigwa riu hau floor-ini. Nyumba imwe ihutitio ni mutino uyu ni ino ya mwarimu Samuel Kariuki wa Kamwitha. Jenny Njoki ni atariirie na kimako kinene uria okiririo toro thaa 9 cia utuku ni mururumo uria aiguire tarigwa na kurumiririo ni mukayo wa ciana ciake. Riagwo niguo kairitu karia kanini kanjirire mamu guku ni twehere ni tugukuira. Koguo ri o that night ni twaumire na tugithie nja tukiona riu haria mwatuka watukite. Na to nyumba ihutitio ni mutino uyu, amu matura maria mari rugongo ruru rwa Njumbi matigitwo matari varavara thutha wacio gwatukanga na gutinika na hau guthararia ukui wa macani. Andu aria mothe matuaga macani na aria macabagwo ni bara ino ni marabozo kumiria macani mao kundu kuraihu muno, na guku tutikona mathaa ma kugererwo macani. Twikoraga ni tumiririe macani thaa 10 no ringi ngari yahota guka utuku. Oguo ungikorwo kiuma utuku kundu utamenyerete bado ndirona kwina risk ona ya muturire waku. Mutino uyu ni ucungiriire aikari kunyaririka kimeciria kuona ati tiri no urathie na mbere na kurikira, nayo miatuka no kuneneha iraneneha. Ugwati munene ni ati miatuka ino ikoretwo ikiuma mai maria matuikite njui kuria kugeragirwo na mangi kwaraha migunda-ini yao na makahoya thirikari ikinyirwo ni kiriro kiao. Ino ni imwe ya miatuka iria igumeire aikari a gicagi giki gia Kiandarua na iria irathie ikinenehaga o muthenya na kuona ati nginya rori cia macani itirahota kuingira gicagi-ini giki nigetha cikorwo cikigira macani maria mendagirio thenita-ini ya Mithage na Kiandarua. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Kiandarua, Mathioya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.